rũcinĩ rwa ũmũthĩ matanya maitũ rũcinĩ rwa nyinĩ rwa njigio wega ona kwĩna kaheho nĩ tabarĩra ya Kimuri station ya Inooro TV otoletuga haha nĩho tũmũrĩkaga marĩa maraire marĩa mekuona marĩa megũka mũthenya ũmũthĩ tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mbunge no nĩ njũĩ njamba ya wĩra ono kĩgeithanagia wĩra igĩrĩ gĩgũkĩandandũra na he mũndũ ũkaga gũtũnegenia wĩtagwo Kathiri nĩ mũmbi tũtiĩrĩgĩte kũgeithia aciari ake me kũrĩa maĩ mahiũ nĩ matũthikagĩrĩria mũno kwa njaithĩ harĩa maĩ mahiũ tondũ maikaga kũrĩa Kĩnangũ ndĩmũria mũthee wao wĩtagwo atĩ nĩaretwĩra nĩ matũthikagĩrĩria mũno na ũngĩ wĩtagwo Eunice na Njeri ndĩmũĩ na Alex rĩu acio nĩo itonga citũ ũngĩakũmageithia wakwaga kũrorwo na ritho rĩa tha ũmũthĩ mbunge gĩikaro kĩa mbunge nĩracokereria na rĩkĩ rĩu mbunge 12 nĩjo mweciria nĩagũtwĩra na kũratuĩka ambunge senators hamwe na ambunge nĩmaracemania thingira wa iregi kuma thaa ithatũ na nganĩkĩo kwagĩa gĩtango kĩa bara kwagĩa na mũhatĩkano mũno wa ngari bara rũcinĩ rĩ na igora itarathira na niĩ ndirĩ ndamenya na nĩ mĩena yothe o mũndũ ũrenda kũhĩtũka kĩng'ora kĩng'ora na ũrĩa itoĩkaga nĩ magavana kana mũndũ nĩathiaga agakombora borithi rĩu bũrũri ũyũ wa maũndũ mahota gũkorwo matarĩ mega bũrũri ũyũ rĩ maũndũ nĩ maingĩ he mwanake mũthuri ndĩroĩ ti mwanake tũracemania nake handũ ira haya ngĩrora ndĩrona andũ na radio na ing'ora nokona indo na gũkũ cithondeirie ciuma heho mũthuri rĩu ena nginya bodyguard aratũkĩra mũmbunge kana aratũkĩra mũmbunge araigua akenete mũno araigua e mũcuri mũno ona nderire gavana wakwa akĩhe kĩng'ora gĩkĩindo kĩa mũci onani ngĩmeraga nĩ mũndũ wa bata wako na githĩ toĩ ũnjĩraga ing'ora icio nĩ itũmaga ngũkũ itikareki kĩng'ora moderate no harĩ atĩ gavana agoka na ngari ti kĩng'ora pase no nĩ mũrumo wa ngari 50 itũra igima kwĩnao rĩu nginya ngũkũ tingĩrekia itũra mweri mũgima nĩkũhahũka rĩu ũmũthĩ twĩna andũ atatũ tũratũgatanya ũrĩa warĩ mũmbunge wa tene wa kũrĩa Kikuyu mũthĩ Louis Nguyei no mũthenya ũmũthĩ twĩna Charles Munyui wakiri Charles karibu sana geithia eroreria Kimuri Inooro TV thengiũ mũno njamba ya wĩra na Mike karibu sana na ndĩkĩmwĩre Kimuri tũtikĩrĩ onakĩo kĩambu kĩronwo mũno na kĩamba specifically na ngiuge ndakĩgeithia eroreri othe a Kimuri ndĩrarĩ handũ ũhiki na haha Rũirũ Saturday no rarĩ ho na tondũ mũthuri ũrahikagia kairĩtu gaitũ oimĩte Mũrang'a araugire kũu meroragĩra Kimuri ona itagĩthiĩte Mũrang'a mũno gwĩka research tondũ mũtirĩ mũrahe wĩra ũcio ngwĩhoka nĩ mwĩ ndagũire gĩtĩ kĩa mbunge koguo no mũkĩhe wĩra ngarore kũrĩa kĩronwo no Mũrang'a nĩ njũĩ nĩ kĩronwo mũno na andũ nĩ akenu mũno asante thank you ora rĩu tũkageithagia andũ matũra kuona tũgeithie andũ a Kĩgumo andũ a Kangema andũ a Maragwa othe nĩ tũrĩgia tũkĩgeithagia andũ thĩinĩ wa matũra ũrakorwo makĩrorera andũ a Rwaka gwitũ Kiamba nini Rwaka nini na kũrĩa Rwaka banana harĩa Mombatha na Gaciĩ Gaciĩ gũtakĩrĩ gwathũka gatarĩ rĩtwa mũtũthũkagĩria na maũndũ macio nĩmo maratũma kinya gwĩthurana tondũ rĩu mũraiga nĩ kũũru na niĩ nĩ mũrona andũ rana thuti gũkũ na taina ndirĩ ndatunywo kanyamũ ũrona ũthiaga wakuhĩrio gacikia ngari kana wekĩra chini na safari kana ũrĩa ũkĩra mũndũ gwĩteithia mĩito yaku gwitũ gũtirĩ ũũru no ũrĩa ũngĩthũkĩrio rĩtwa ũthũkĩrio rĩtwa na nĩwe andũ nĩmathũkanagĩria marĩtwa kũndũ gwĩ thayũ nĩ Gaciĩ agĩkorwo nĩ woiga ũndũ ũyũ mũthuri ũkĩte nĩ ũkorwo na nyama aca kũu ti gwitũ ĩyo no angagagia aca gũtirĩ maũndũ maingĩ kũu na you can quote that kwĩna mwecimu wa Francis Kĩgonjenga na honorable is like a soldier
mheshimiwa no mheshimiwa no wako twari mujumbe wako uri agatondo no na maikon twarage muno na mheshimiwa ndo mo makage wake nate ndakora kwa Peter na ndo agatondo no iyo agatondo ma no twako muhegete ona kumurega kana kumwira ndo huruka turi kuherege negeraga muno geithia rori ya Kimuri Inooro ni goda kuithia eroreri ama turorushiru na joka de mucokerie ngalo Kimuri nigi karete to the expected standards no kora do dia tukakiambiria ningi rugendo rugacoka rukanogia gitondore twa matutorithia matiragi to the expected standards wanathie kumwe ukaigota wahotheka oh yes joke je kamwe ke gakanya mbegeithie twame yako arata kothe itondekere arata joke geithie ndo agatudu north na ndimacokeria ngalo once again nikoya kamwe ke kumatongoria miaka yo na nuthu na joke juge wira twarutire nao no toro mateithĩtie gĩkeno gĩakwa joke njĩre andũ othe akaunti itũ ya Kiambu ndamugeithia na rita rĩrĩ tũtirenda andũ ngiri wana merĩ ma 60 magatigara mataikĩtie kura ya mũthaitha naigana matanaikia makiria mandũ mabao mena 62 nĩo maikirie no tũrĩ kĩndũ milioni ĩmwe na igana rĩa 80 na kĩndũ kila gurumagana mena gurumagana kenda cecekio gurumagana mere matinirire nikio ndathaitha andu othe a Kiambu ona Murang'ona Nyeri ona Nyandarua ona Embu na Meru ona Gikuyu kuria mari rita riri ya kuruka indi no ginya kamero mukaine yothe ona konge kumerukio nie gakoma Kamwondi police station ngathiko na murengeti ukigo gode wa mbere kogo dirita yawa koma kore akoji munyiko ori ogikona ukiria ndu rita riri no ginya mundu a own mundu tukanatige mundu muciego na niguira ndo police station ni ginya jima ako police station ni kogo uti mundu no mwe ugakoro ono mwe ugakoro wakinya kiruteje gathirikane ng'ombe no ni tugakamata imu ekanya muthenya ucio ingekuwa muthenya umwe ni ndo iria na ule hau nitwenda kugaru ne diko na 35 riu 34 na mathaa mirongo iri iko mirongo itatu na inya cia mahoya ithu tuhandaga miti mundu wothe uka umenya uri uroka Kimuri maita maingi no urahanda miti mingi na tuka ukumakira kithina ugakorwo tuhandaga o woka nitingana mheshimiwa woka kana kore mwana akajia na kureko ngadagira tatu muthenya commitment to peace ithu twina maikore tutiraga mundu kuria gaikie tuga commitment to peace no mundu agakiumira athia gaikie kura maiko muthenya wa mundu turenda kurora undu wigie giikaro kia mbunge kuma mehitithio giki nikio gigukorwo giikaro kia mbere kia mbunge na ne mbunge ya 12 ne mbunge igukorwo ina maundu maingi muno tondu ino niyo mbunge ya turona kwina andu aingi muno a independent ino niyo mbunge ya turona ina atumia aingi muno aria makoretwo mathuritwo ino niyo mbunge ina mbeu njithi iria nyingi muno watwikati ino niyo mbunge ria igukorwo ibunge ya mwanya na muthenya umuthi mwikindu thaa 8 na nuthu mugathe president Uhuru Kenyatta ni gukorwo akihingura mbunge yo na ni gukorwo akiaraniria na ambunge no turi hau ambunge mwena wa mung'ethaniro nimakoretwo makiuga ati muthenya umuthi o matigukorwo meho hihi reke tuigue miario ya president kuringana na uria araugire undu wigie namba. Na ndipo mimi nasema hakuna haja ya kuogopa, tuambie watu ukweli. Na hiyo ndio ukweli. Hata akichaguliwa, we have the opportunity in parliament within 2 months, 3 months. Tumemtoa. Nayo toyo miario iraririo muthenya wa ira reke tuigue nyingi nake deputy president uria araugire the requisite numbers. In fact, for your information, we are 19 members short over supermajority. 19 members short over supermajority in parliament. That is that we can even change the constitution. So that's the reality of this. Is that a good one thing? No, I mean it just shows
that Kenyans have agreed with Jubilee that the way to go is to have a national party with a national agenda. Na tulio hau na uobona wa munge dhani rodo na kira nao ni maraki umerire na maragi sokia miario no nuwera hana. And you cannot successfully impeach a president until and unless you garner a supermajority that is 2/3 of each house. Secondly, it shows the levels of desperation that the president is displaying by pressing each panic button, so to speak, before we go to the next elections. Ekoreso ekiaderia muno ne mwana wa thirikari na mwana wa mungethaniro makoro makiaderia ne amena numbers na twasoka hanini thutha tukarikana ati mauduma ma numbers anga ni matukinyete ginya haria turi waro akuma igotini waro akuma no ria maudu marathie na mbere na no tuyokoro tukiaderia uhoro wa impeachment ne joto na bonaki hana ukoro gitwira impeachment mitaratara impeachment uri koragwo ihana no tukiajiriria reke twajie na bunge omuthi wa mbere president ne ukoro ki actually ona dero de majiririe korea digira iregi State House na abugeo the area othe mashaguritwo na tigiti wa Jubilee ni maudu turona matiganite no ria hihi bunge ya 11 ya hana asha wa mbere bunge 11 no gwothire ni personally ni dirikana Giikaro gitu kia mbere torokire tugithie State House tucoka tugithie bunge tugikara na senators tugikara na MPs othe ni ndio bitu ate mbunge ni senator na uri wa National Assembly na nyumba icio cierĩ cigananĩte na nyumba icio cierĩ wana warĩkia kũingĩra nyũmba ĩyo ũthiaga individual from wherever ũrĩ ũthiĩ ũkendia sera agwo nĩ cia kĩama gĩaku na nĩ iragũkenia bunge nĩyo ĩ karenda yayo ĩno nĩ PG kanĩtwo parliamentary group. So it's a PG. Today, they're PG, Korea State House. That is a parliamentary group. Ukramo bunge wote wa kiama wote ule associate na president na kiama yake. Hiyo ndio inaitwa parliamentary group, both senators na members of parliament. Ona ODM na NASA in general no mali parliamentary group yao. Kuko maba magadi magashira wana mali kia gushira abashoka magadi of the house. Kero kaya goda kuga ni atikatide no iho wakirina gututhereria ati bunge niyo imanejagera karenda yayo. Kogo president adi kuigura bunge president adi kwariria bururi agereire Giikaro kia bunge adi gucokaniriria bunge kumuonia framework na njira yoria agenda magerere ndio wa guteithia gwika maira matatu ma bunge maira mana ma bunge. Number 1 wira guthoreka mawatho to president no munene wa bururi ndagithoreka mawatho no wathodekeirwo ni bunge na batu wira wa kugitira indo cia bũrũri tumita oversight law nigetha gutikagie tumemeji ndio tureaga kire gitanogeire koguo oversight law ĩbata mũno tondũ indo cia president nĩ bũrũri wothe ile tiguo nĩ mũnene wa bũrũri indo iria ciĩkuo cingĩrĩo nĩ mĩkorari mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũhua biringi nĩ mũmbunge. Number 3 mũmbunge nowe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrepresent andũ Kenya waikira bunge dega todo north niye da roire alimu no dia roire alimu matimara arutani acio marireho Giikaro marireho no giragia utani amare ni dio todo gutiro tare tweka baje tukatoke na kila kitu deku no dari yo horo atile atenegeza tertiary and polytechnic na kadhalika makayobesha na education ni deku no twaririo horo adoya amakinya miaka 17 na mahero besha tutike ko discriminate wakine utira tutira violate ratiba ile discrimination teure no kadari ile mudo gatodo no kadari ile mudo ko ndiri ile ndo ya Kenya ko mudo wa Kenya bunge adiaga representation ya kwariria ado othe aburito wa Kenya ona miti ona nyamu ona njuri ona irima ona migunda warire
no in particular uhetwo mandate ni andu gwaku ndio priority number 1 hanini tu niguthi wa kana he andu mehari ya bunge ndaigo takwenda gucisia yatwarie nao tusoke mwana ungi moni kakagoni kuria bunge mena mundu gwitwo Francis Gachuri rucinde rwega Monica ni drona gukienda gucisia twire kuhana tia bunge mehariria marathie atia na mbere niguo kuhingura giikaro giki gia bunge 12 Tegado mudo wito Michael Jagato watariria twabite hemaja wa nyumba ya parliament kuria gikaro kia mbere kia hamwe kiratanywo gukorwo gikiambiriria wona shahada thaa 8:30 na ni gikaro gititio ni President Uhuru Kenyatta kuringana na mahinya maria ahetwo ni katiba ya bururi wa Kenya tukirora thini wa gicigo gia Section 134 niho ahetwo mahinya macio magukoro akiariria giikaro kia mbere kia hamwe kia bunge thutha wa abunge gukorwo magithurwo thiini wa githurano kinene kihitukite mundu gwitwo Michael Jenga turi na mwandiki witu wa mohoro mundu gwitwo Francis Gachuri urio nake gukorwo agituteithiriria gutaukwo muno makiria uhoro uyu mundu gwitwo Francis President ena mahenya magukorwo agitia giikaro giki kia bunge ya hamwe President Dare Rashid Dare atuka president tondu ugithoma gicigo kia igana rimwe ria 42 gia gatiba kigaga ati term ya president kana ihinda riake ria gukorwo ari utongori-ini rienjagiriria muthenya uria ehitithio na rithiraga muthenya uria president ungi mweru athurwo na ehitithio kini gicigo kia igana rimwe ria 42 gia gatiba uguo ni kuga ona thutha wa gucagurwo gwa keria keri guteanirio ni igoti nene ria bururi Supreme Court President Uhuru Kenyatta nowe president ariona mahinya ma president koguo ndere atiga gutuika president ona gikaro giki kio muthe etitie ni hetwo watho ni gicigo kia igana rimwe ria 32 gia gatiba kire kiugaga ati thutha wa githurano kana gikaro kia mbere kia hamwe kia bunge kiaragirio ni president uguo ni kuga aroka kuhigura bunge officially muthenya wa umuthi nigetha riu bunge kuma hau ihote guthii na mbere na mawira mayo gatiba no icokete kauga ati president no aririe niagiririo ni kwariria bunge o rita rimwe mwaka kana hindi ingi o yothe kungikorwo na undu wa bata arenda kwira a Kenya kugerera bunge uguo ni kuga gikaro giki kia umuthi nigititio na watho wa bururi uria wagiriire turanire mwaho wa NASA muthenya wa ira ukiuga ndugukorwo ukinyitanira na bunge aria angithini wa gikaro giki kia hamwe gititio ni president makiuga kuma igoti riateaniria guthurwo gwake ndari na mahinya macio magwitia gikaro giki ni marathi mugaru na watho kana mari na uge marauga nikejuge ni hari no uteti ucio ni uteti tondu nitukirekire githurano thiini wa thiku 33 ciukite uguo ni kuga matirenda guka kuonania ta marahe president legitimacy kana wigiririki ucio wa kiwatho tondu kuga ni moka bunge ni gukorwo makiuga ni ta maratambura ati nowe president uguo murugamo wa NASA urore na maitho ma uteti ti maitho ma watho tondu watho uriho na watho ni wetikiritie president gwita gikaro giki korwo watho ndumwetikiritie tugire mundu thiite igoti-ini kuga president ni agararite watho na gwetia gikaro giki kia bunge kia umuthi no tondu mararora ndereti ino na maitho ma uteti nikio marauga matiguka na kagoni wahota kuona ona umuthi kuri abunge amwe a NASA meguka gikaro giki kia bunge ni kuririkana tashumi igire thiru riria abunge mehitithagio ni kwari na murugamo otoyo wa abunge a NASA makiuga ati abunge ao matiguka kunyita itemi thiini wa githurano gia speaker thutha wa kwihitithio no ni kuririkana marikia kwihitithio bunge ya Senate ni yabire gucagura speaker wao na mutongoria wa aria anini thiini wa bunge ya Senate ni wetagwo Moses Wetangula ari wa mbere na mena James Orengo senator wa Siaya na senators agi amwe na wa NASA mari ya mbere guikia kura thiini wa githurano kugia speaker uguo watho ni wetikiritie president no mwakorore ndereti na maitho ma uteti tondu tukierekerie githurano ni matikwenda kuoneka ta marahe hinya kiwatho president ria roka thiini wa bunge gacurithĩtie maitho ũguo nĩ ndĩrona maabitha a mbirarũ hihi mbirarũ ĩrokĩra thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ
president thino wa gatiba ya bururi ni muheaga wira wa gutuika commander in chief of the defense forces kana commander munene wa jeshi cia Kenya. Giikaro giki kio muthi ni giikaro kirina maundu meri, ni giikaro civilian, ni giikaro gya kiraia na ni giikaro gya kijeshi. Ugo ni kuona president akinya matha inyanya tugena ndeka ta 20 uguo ni kuona ni mekoro marite parade ni tukumitate guard of honor ni mekoro marite parade ya jeshi na niyo gukoro ke inspector commander in chief of the defense forces. No girora hari iguru nirona mweno uyu turi hari na federeri hau iyo ni federa ya jeshi ni gusio dherere kuri na function official ya military federero no ginyore miona hau na taru hari ugo otugithia na beno kuna federa siguthi na bena kiongererekaga thai kuri na federa igire federa ya jeshi mweno uyu na federa ya bururi no ni gucoka ni kuona ni gugwikiro federa ya East Africa tondu ni kwagire watho thini wa gicigo giki East African region ati functions here the official nili koragwo na federa ya East Africa na nili koragwo na federa ya Kenya. Idari ya president alioneka nyumba inisi cia bunge kana yetu tutaga precincts of parliament ni kuri haisio federa ya blue iyo ni tutaga presidential standard. Federa ni kuheaga kimenyithia gya kugati president wa bururi ari thini wa gicigo kiu ugo ni kuona kuri korona federa inya function ino iri korwo gidina bere officially military me ukoro haria marite parade na nikirona no marathi na bere na kwihariria pareno ni ricoke higwo pareno tutaga parliament road ni ricoke higwo tuge gukinyiria ta mathaa thitogo no ri ricoke higwo na utuko na andu meko magitikiria kugera haha uguo tondu riu no gukoro iri a military zone and a security zone. Okay, gacuri thutha wa president gukorwo akiariria bunge ya hamwe miario yake kana hihi dereti yake ni gucoka ikorwo ikiariririo ni bunge eketwajiririe na president ni maundu mariku agirirwo atanyitwo gukorwo akiaririria thini wa direct kana speech yake umuthi watho wa bururi ugaga atiriri president okay aheane agenda ya thirikari thini wa utungi wa mawatho ire titaga legislative agenda okay ere bururi thirikari irenda mawatho mana mahitide makoma kieto kio ne bunge ne gucoka gatiba ya bururi ni muhete wira wa kwariria maundu megie uiguithanio wa bururi itutaga national cohesion and integration atire bururi wikarite ta thini wa maundu ma uiguithanio na unyitaniri wa akenya acoke atire kana kwina mitaratara yothe kana mawatho mothe Kenya ikirite kirore kana agreement na mabũrũri ma nanja ile tutaga international treaties ono maundu maria matatu agio no gukora akiririria thini wa speech yake kana undu ungi o wothe angienda kwaririria na tondu tukierekeire maundu ma githurano ri ni ngwihoka na ni nguko ni ndĩreciria ati president ni gukorwo akihutia ona kona tina njira ndikiru muno githurano giki twerekeire thini wa thikũ 33 ciukite standing orders kana mawatho ma bunge maugaga ati direct kana speech ya president yaragiririo Giikaro inya irumaniriire cia bunge giikaro kia mbere ni kio muthi ni araho ya muthi ni gwako na giikaro kingi rucio rucini na giikaro kingi rucini araho na giikaro kingi muthenya wa aramithi rucini ugo ciikaro icio ithatu hamwe na giikaro kia Jumaine kia miaraho direct kana speech ya president ni gakorwo kiariririo ni abunge haniho abunge marugamaga o mundu akaruta mawoni make megie araigure president akiaria cia speech yake rari naki na hihi ni handu hari kumarona ta president arathire wega ni haramana ta arafashirie mundu ma muthemba ucio ngatho mundu gwitwo Francis Gacuri mwiroreri wa Inooro TV togwo waigwa mabura ma kuhingura giikaro kia hamwe kia bunge matanyitwo gukorwo magithie na mbere kana makiambiriria wanacihanda thaa 8:30 cia miaraho tugukorwo twambite hema haha ni undu wa gukumenyithia uria mabura macio megukorwo makigariura na uria megukorwo magithie na mbere kwa hinda riri tugucokie kuri Michael Jenga studio ige muno Monica na kigeithia Gacuri ndaigua ahana tari mubunge mutarajiwa wa kuria Kiamba mwirento wa soki ya ngatho muno na nitukorwo tugiuka kuri inywe mukorwo mugitwira uria kurathi na mbere thini wa bunge. Asante sana. Ni mwandiki witũ wa mohoro Monica Kagoni ekuria bunge mena mundu witũ Francis Gacuri no uria tariria ndaigua muthuri ucio miaka ingi 5 eguka ithe wa Sandra egukorwo mukionana nake kuria Kiamba
Okay. Ni yao kana gutokora fudu. Ko no na turi ora kuwa gotono ne kuwa kuwa. Kama ke ona dareke kuga tira wa bunge ukoragwo ari maundu mana meja number 1 guthondeka mawatho na registration wa keri kuheana oversight kugitira utonga wa bũrũri na indo cia bũrũri ona mawatho ma bũrũri na indo cia bũrũri wa gatatu twiga representation kurugamirira andu othe and in particular aria maguthurite na wakana guthondeka budget koguo president gukorwo thiini wa bunge oka akiambĩrĩria kuheana policy guideline uria angĩenda nigetha bunge nayo ĩtũmĩre cikaro inya that is ucio kuri igire kana anaweza gũtie special sitting ya rucini gwĩ kĩmwe na Tuesday rĩngĩ abunge macangire mĩario ya president uria mamĩigua na kana mamiende ka mamĩchambue ka mone angĩraigire okada na iga wega kĩndũ kĩrĩa kĩnene ngwenda kwĩra andũ aitũ nĩ atĩ kalenda ya bunge ni independence bunge ni independence ya thirikari na nĩkĩonaga waingĩra bunge ũtitũraga atĩ mwena wa opposition ona magethia harĩa rĩ nĩgũthiĩ na kwenda kwao ka bunge no ikare-inĩ hoya bunge wanĩtie kũingĩra bunge wĩ mũndũ binafsi gũtirĩ tũmĩra kirisia kuonaga ati mwena ũrĩa flow mwena ũyũ gũtirĩ mwena ũtangĩikara you can sit any side of parliament anywhere gũtirĩ mwena wa opposition opposition ya thirire no rĩu ũrĩa gwĩkĩte nĩ ũndũ wa andũ affiliation na kwenda gũconsult no ukona andũ maikaraga ta mwena ũyũ ũkĩra mwena wa mũndũ na ũrĩa ũngĩ ũrĩa no ningĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩingĩra bunge in fact inside parliament gũtirĩ opposition you are members of parliament to debate to deliberate to pass laws ũndũ ũrĩa ũtũmaga president mũno na rĩrĩa ndarĩ kwa experience yakwa okay ĩtakũheana broad policy guideline social economic then political direction ĩrĩa angĩenda bũrũri wake atĩa ũrũmĩrĩre agacoka nĩ atũmagĩra opportunity ĩyo ya kwĩra bũrũri harĩa tũkinyĩte from known to unknown state address state address no kuma hau kĩndũ kĩngĩ bunge macoka magĩka nĩ mathie makĩrehe dawa ya maũndũ marĩa magwĩka nĩ kũrĩ kamĩtĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa bunge nĩ kũrĩ kamĩtĩ ya president nĩ kũrĩ kamĩtĩ nyingĩ nĩ mũciĩ budget committee and all that energy roads all these legal and justice and all this makĩrĩkia program ya parliament ĩgakĩambĩrĩria based on the trade koguo kĩndũ kĩrĩa kĩmwe njũĩ nĩ atĩ korwo ũmũthĩ president arĩkia kuma within no time ĩkwambĩrĩria kũigua heng'ania rĩkia manu wa kamĩtĩ ĩna na ciothe tiga igĩrĩ the two oversight committees ciothe that is the public account committee and the public investment committee PSC and PIC the auditors and the forensic auditors and like the so-called investment monitors alright committee shigi ciothe nĩ cia Jubilee na icio ingĩ igĩrĩ ona Jubilee noyo according to the current standing orders tondũ 10th parliament matinge imagine mena bunge igana ũrĩa mataga control the majority then koguo mathondekire standing order atĩ gũtirĩ ũhoro wa kuga atĩ one side of the divide okina but in our wisdom in the 11th parliament nĩtwaigire tũtingĩhota gwĩceka tũtingĩhota gwĩkĩra checks and balances na nĩ ithuĩ tũkĩrĩ mwena wa thirikari nĩtũkĩmera ici igĩrĩ nĩtwamũhe na tha icio nĩcio nayo opposition ũkĩmaiguĩra tha ĩrĩ tigakĩende mũno tondũ nĩma ndũngĩhota gwĩka ono jaji na noyo wakiri ĩkaga no kũhoteke ũkorwo nĩwe jaji na noyo wakiri so nĩndĩreciria atĩ the current parliament nĩ ithuĩ twarĩa mbere under the new constitution the current parliament nĩtũmĩtũrĩire njĩra like you said the other day ndĩramwĩroreire the first governors had their own problems but we ourselves nĩtwathondekire njĩra ya gũtongoria bunge ka gũtindĩka bunge under the new constitution atĩrĩrĩ Charles Munyui ndathikĩrĩria mũno mheshimiwa hena kiugo atũmĩrire kiugo independent Kimuri nĩ kũmũrĩka tũmũrĩkaga so na atĩrĩrĩ Michael president nĩeta bunge yake ndona maroka kĩndũ gwatuĩka wakonta kũingata president 116 ngathĩti ũmũthĩ ya standard yuma na rũgano rũu wakonta
impeachment National Assembly 233 referred to Senate Hakiro Senate appoint 11 members special committee to investigate the matter. It must be substantive. No lugo nati hauti ageria kuyuria terere maiko is parliament independent ito nduriri agikorwo abunge ni masama ono state house tapiji the president wenwe mwene kiama tuko yes madhi bunge matoke independent ke ka kuja kana maiko nituko ndirikania atiriri thirikari ya executive munene wa bururi niwe head of the government na state no thirikari korwo na moko maigana 3 arms matatu ni korwo na judiciary ni korwo na legislature na ni korwo na executive na gikutuge ni korwo na andu aria mathondekaga mawatho na nio bunge ni kuri andu aria marutithagia mawira macio mawatho macio wira na nio executive rutongoretio ni president na ni kuri andu aria mahota ku interpret kana guthathaura kana gutaura maundu macio makonainie na watho na nio judiciary moko macio matatu ma thirikari ndungitua he kumwe ati kunene kana kunini gukira kuria kungi no the head of state no kirugamirira maundu macio mothe tukuga atiriri president na manifesto ucio muraigua magithiruka uku makiaragia uhoro wa ciuri ni irani ndi gukorwo igikirwo uhoro wa watho niguo ihote kuruta wira na nikiona president kana ona mwena wa mung'ethaniro kihanga muno niguo gie na majority thiini wa bunge niguo menda kuhitukio ndu kunainie na maundu maria marekida gwikira anduri magakorwo matiri na uritu ucio munene to no wikore ukifrustrate ni abunge makarega gukuhitukiria mawatho maria urenda makurutithia wira maundu maria urenda kurutira muingi koguo president agita andu akeri na akiuga kinya niwe urenda gite gia speaker ri tikuga ati bunge ni ya president kana ni ya mwena wa thirikari bunge mundu wothe ucaguritwo kuria acaguritwo aingira thiini wa bunge agithondeka watho gutiri mundu uthondekaga watho wa gwake constituency watho wa bururi ukoragwo watho wa bururi taru ngora mawatho maria makonainie na uhoro wa kunywa njohi cia kurevia na maundu ta macio njohi na dawa na maundu ta macio onako no mututho arehire ndarehaga me gwake constituency yake ria rugamirire no ararehe watho ucio wa guteithia bururi mugima no gakirwa mathina maria makimukonie koguo bunge uhoro wa gutuika impartial ti uhoro wa gutuika impartial ni uhoro wa mitaratara iria thirikari iria wina wewe ta munene wa bururi ni maundu mari kurenda na bunge no igwo na twastaririo muno ne gacuri ati uduria president wa mbere gukorwo agitwara thiini wa bunge ona thereria raia atiriri into andu aitweroreria Kimuri bunge ya mbere kana guconvene andu aria macagurwo katiba irauga president niwe wagwo no guconvene andu acio no wagwo no gwita bunge andu aria macinda niguo moke mahitithio kuma hau marikia kuhitithio ri na macagura speaker ri speaker no wikaragira giti agatharuria bunge akauga muthenya uria egoka koguo Giikaro kio muthi gititwo ni mundu etagwo speaker ni speaker mwe metanite magetana no katiba ikauga atiriri wiromo wa president ni kwariria Giikaro kia bunge kia mbere na president ogwo waigwa twataririo haha gicunje kia 142 gya katiba kirauga president yura twinake agucia tugithia gugu Kimuri tukwaria uhoro wa nyamu itagwo temporary incumbency iranogia andu iratidekinya andu athomu muno kona marathi makame confuse ati kwa 142 rega president ira twihori uria wehitithirio 2013 agatiga gutuika president na mahinya make muthenya uria woka president ungiacagurwo na ehitithio utari kure hitithio president you no yogita Giikaro kia bunge andu moke mehitithio ra macagurwo na niwe wagu nuguthie kwariria Giikaro kiu kia bunge kiria geka atia kia mbere hagia vacuum hatiri andu hagia vacuum na president you no gucoka roho etie Giikaro kingi special niguo heane nyamu etagwo state of the nation kana bururi yuhana atia na gutiri to president no aririe bunge maita matatu kana mana no aririe bunge maita o maria mangihoteka kwaririka tondu he maundu maingi mangiuka gutuike ni yani kwariria bunge na tukari horo wa bunge tutikahanaga turarigwo ni horo wa bunge na nyumba igiri senate ni bunge ni party ya bunge ni nyumba ya bunge na national assembly ni nyumba ya bunge koguo tukeli horo wa bunge tutari horo wa senate kana national assembly tutari horo wa cieri ni bai kama nukuga ni nyumba igiri atiriri kana argument Michael Drona irarehwo ni muna mugeraniro atiriri twerekeire githurano ni aria muthenya wa muthe
tuko nikwa kwa kitu mweri 14 oro gathuru nikura diko trade ai ko to president no ari na ndo batigato nyita na mahitia ai ko president no waheana miari yake umuthe ikoro ikiariririo no hihi tu wathuru 20 mweri 17 ari guko ni mutu ke wathuru ri miario nayo no arutire mbere kana kwagirire unike kwario iki ndio ndike muri kana mahitia ino Giikaro kia mbere kia mbunge ikwaririo ni president yule aweho nekio mena mariririo horo ucio thire ni auga maundu maria arenda ungituka niguo kongiri ndwende guke through atongoria kia magaria methini wa mbunge nde gukirehe agenda yake na legislative agenda kana maundu maria arenda kuhitukirio maki watho amarehe na andu ake makingire mbunge ugu andu matige kuya na confusion yo president yule awiho hatiri atikanya atiga gukorwo ati gutira ati kunaweza tunaweza tikarata president temporary president kiri nego tekania na in fact kibone giki ati foroli the continuous yes foroli no confusion foroli ti president moi mariati gire negana moru moi on president Kibaki agina ora bizamadire ma president Kibaki negana morumo yo ni uhuru na mama uhuru onagotiri riri makoyo ni yogoka kubi 2022 noni mahoya mako ogako we president ndiye koya giratirere mwisho he do president arugamire akigatirere runyi didari president mutarajiwa runyi ni sitting president ndio akiriga najira gutwatirere ona nie none dare mu buga wa Gatondo North bitiguo ginyareria maragathitiro na mareheti koroka mundugi so ndigano kiria turekire kia president agitari ho bitiguo akiri kenyambe juge tirire now no tugwiciria tukwenda kori horo wao ati 134 ni rali horo anya mwitagwo temporary incumbency ikawa tirire mudura wa shaguru wagono gukora president ri kuma muthenya ura toikia kura ya berere twajia guthurana githurano kia president ri githurano kia president ti kura githurano kia president ya toikia kura yo ri twajiria guthurana ri kinya muthenya uri akehitithio ri araenjoy kana arakorwo no ndwitagwo temporary incumbency atehe maundu atangika tondu ndari arakinyanira na gwiciria andu ara mandikire katiba handu hau ri meciragia tiriri tuge for example na kono kiroto-ini Raila ne tuwe no agicinda githurano kirari ho mundu ucio ndangioka atarerehitithia je gucagura ma ministers tondu kuri na ma ministers yage maikarite ndageja kuvuta aria meho tondu heno ndungire gimani di handing over ndageja kuya ma ambassadors ndageja kuheria commissioners no muthenya uria ugu githurano kiria kirari he kwa president andu bamenya atiri ni kweherio kireherio ni goti kiratuika gitiari ho ugu tukikite githurano kia president na nikio ni president ugatiriri kuma muthenya uria wa 18 August kinyariria data gathiro na jeterire kuhitithio ri kinya mugithiko tini ri ndari president elect mutarajiwa ndari ndacagurwo no ndire hitithio ri kwa tamu eno eki no kumanagia na hindi omwe watwikire gotini ni agaroho ni twagia na githurano kingiri orocio ni wehera ni ndacoko haria ndari kugu mu president ira twina aketha ici gutiro ndo atangika kiwatho na andu matwehenia na thathaura riri tondu kura ya mbere ru Mike Jagana gugu ndakuga ya githurano giki president igakorwo mweri 17 kugu kuma mweri 17 twathurana mweri 17 kinya muthenya uria akehitithio hindio hena temporary incumbency ni hodenda kuria tiriri president elect he maundu atangika yes atatikretio the constitution ni katiba no president uria wikarire giti ena mahinya mothe one niguo gworu hau ni horo ritukugwatiriri na gwiciria andu aria mekuingira mbunge tondu ni njui ni maratuona ni mekwenda mathika no mathie metie interpretation thini wa Supreme Court advisory tondu ona ni nyona hena confusion gutire fata wa kuga mundu uria wi president umuthi taru Uhuru Muigai wa Kenyatta ni president umuthi ni wega muthenya wa githurano kuma muthenya wa githurano kinya muthenya uria gatangathwo ri ndagiro no gukorwo akiruhe na ngano ingi akirwe president ari ona uthire ona iretikire ngiri bado no arathi na mbere kugo wa temporary incumbency ri yago no gukinya muthenya uria atangathwo no watuika ni acinda githurano ri utangituika ni gwathi horo igoti ni tugietera maundu mangi ma swearing tondu karigana na Uhuru acinda muthenya uria tugatangathirwo president ni acinda
nitugeterera bado ndo no mathigo tiniri kogo na mariona kurigana watho no macoke igoti-inĩ rĩngĩ na ground ĩrĩa megũkana atĩ mũnyui kũratuĩka ora mheshimiwa kiko no gũtũteithie kũratuĩka mũndũ arataũra ũrĩa ekwenda not wa Maiko twakire githurano mweri 8 wenana etuguo muthenya uyu twaikia kura ri president athamire kuma gutuika ki tuthie haha ajoka aikia kura ri atuikire president elect na gicoka kiheo ona heto certificate ya president elect haya certificate yake gituka invalidated igoti yes watho ugite atia acoke ori ari no da kwina watho tarigi 142 ni turoga atiri no tukada tinja 142 na tondu wina haha na katiba niki katiba ugusoko hare ha 142 kauga atiri president aratuika akanengera na gitikure wacagurwo na ehitithio uweko no mweka manage manyu haha mukiuga ati Chiromba mayakaga president no president na utire kundu arathi kinya goko nginehitithio gwisi hao ni tukwenda kiurira tiriri provision ya katiba nete niguo tumenye uguo igari riu there is no a declared state of emergency yes no a declared state of emergency thina uria munene no gutema men no declare commissioner ero no amandike no thina gwisi thina uria munene haura mata thina ni ni mathaa tutige kwa lioro wako twali horo andu munini tatiriri mheshimiwa niguo andu mathathaurirwo ri tondu commissioners ndigera tumahutie thaa ici ni tukurehe rugano ruraihu tondu mucagurano wa commissioners ni mucagurano wa kuwa kahinda kanene muno tondu mwaka wa thondeke selection panel ugie na selection panel ya andu aria mekuoya andu aya matima from nowhere parliamentary service commission ni kurehere andu ikuigire hau ucoke woya andu makanitha othe mathondeke panel ya ku interview andu aria marenda wira uriku uguo kau ni karugano kanene gwetha commissioners uguo kiroro uguo ugie na commissioner no ya minister no afute hinya wake wiho gutire hinya atunyitwo thaici kumariria igoti ria tuire ri na rikihia yuga ni githurano kingi kireko kia president nyite hau ni githurano kingi geru uguo kura ya president ya mbere ri igakorwo mweri 17 kuma mweri 17 ri twaje guthurana muthenya ucio ri hindi yo niguo angikorwo atangihota gwika maundu mariku macio kinya muthenya uria agoka kwihitithio riu niguo ayoka maundu macio turari horo wa mwagiritio gwika ne katiba no tha ici muthenya uria twatwikire gugitinekwo twacokire horo wa article 142 maundu mahuru uria kwenda huthio kwirema ati githurano kiria twekire mweri 8 wa kanana itagitariho hatia kindu takigithurano koguo president uguo president ni mweri 11 tuikie kura aikia kura mweri 17 athuwe ni just status yake atuike president mushagure no ndehitithio na uhinde na limitation ya maundu na aria nao magicoka igoti-ini tucoke ningi back to square zero athio na mbere nginya tukaitithia president ni ngwenda gucoka handu heho ndurite na nijugite muno hasa guku hasa redio na kuria kungi ati undu umwe ndaigaga twacoka bunge ni ga propose ni tukwenda a constitutional review a constitutional audit na ndio dana mugweta guku tucokere gatiba baragino kahora tondu gatiba ya Kenya ni njega ni twerirwo 40 hari igana ya tukona iyo giradi aria yagirite uhage atiga yadika kanenda ni moragia kiuria makaiga atiri ingikoro kanithu gaka kangi ni thumu mai mothe githe matiathuka uguo niguo gutwikite maruta mautu no akiri uhora kama feji bũrũri witũ mbeca iria ũtete kuma mweri 8 wa kanana ni mabilioni igana 14 alone business drop na makiria ma 120 billion economy itũ irakurete to close to 7% growth leo ira predict at 4.8 na pia the same story yari okwo 2012 umuthi ungirora nginya private sector business is happening bũrũri no thina mutheri bia gutire biashara ona nginya miako yothe ni thiete thi ni undu waritwo githurano uguo no mututhithia othutha ketano tugekora no igayanie bũrũri ũru muno tondu umuthi korwo watho no wabangitwo kiria kingituma githurano kia president giteanirio watho mwega tondu ndathikiririe ngigua systems
Yedi kero kege ndaiguire igoti-ini na ndieteire kuigua undu ungi ndaiguire system aya magitira form 34 A B C what ati anga ndoe ige GPRS na ndoe ndaiguire systems nithi kundu ndaiguire quantums ni numbers na no ndeito namba ni cio ndiagira watho agirwo ni gukiuga atiri tondå kia president kigoro muno taru turate bilioni 14 14 billion shillings bilioni 14 thini wa bũrũri ũyũ ri no ciake low volume fill makiria ya magana ma kilo manana in fact beja tũgũrĩte na gĩthurano kuma August nginya November ri no ciake kilomita 2,000 cia low volume fills yegatukorwo guthii matara ihuthagira bilioni 1 market icio that is about 40 kilometers market farata icio 40 times 14 ndio mwana sana na kilometers na sio kiugethero kĩngĩtũrekire twathire over 50 billion so oya farata icio tugekaga rimwe miaka 50 kĩndũ kĩrĩa kĩo kĩnene rĩ nĩ twĩke constitutional review tũthondeke watho witũ wagire ukamirike nigetha maundu mothe magekikaga na njira ya gucokanĩrĩria bũrũri na tware no marathurwo kwa mũhiano geisiwe twagire na gatiba ĩno rĩ nĩ distribution ya economic resources and I know best that mothe bodo CDF no 101 million gatondo south na north no 101 million that's an achievement Kiambu bilioni 8 no tashirane okakamega ona yo position no tashirane yo kuria kungĩikaganio koguo twenda kuga atirĩrĩ angĩkorwo nĩ achieve distribution ya economic resources ire tũtigicoke ho tũberegerie watho ũyũ tũte gũkũria bũrũri witũ na kũnyitania bũrũri kwa mũhiano ndĩgũtirĩ minister of finance wa bũrũri ũyũ kwĩ minister of finance at the county in all the 47 counties kwĩ minister wa gĩthomo kwĩ minister wa barabara that is the implication of resources hĩndĩ ĩrĩa serikali yũkire minister araiga tunyihie aruti wĩra thirikari tuhonokie mbia tone cia gwaka bũrũri-rĩ korwo gatigĩo yarĩ very particular na categorical atĩ minister for finance ena minister kastabu wake at the county and even at the sub county the constituency probably not honokie mbeca atirĩrĩ njenda twĩkĩrie na tũgĩikagĩria he handũ ndathikĩrĩria mwaria muga atirĩrĩ atĩ turate bilioni bilioni 14 nina ni gakĩũria atirĩrĩ nĩ draika mũno hoka nĩ gĩthomo kĩa nyuma wakiri tondũ gakĩũria atirĩrĩ wakiri ndakĩagĩrĩirwo no gũkorwo atĩ watho nĩ of degree yaku ya mbere kwa twĩkire mwĩkemwe mwĩkemwe nĩ ngũkwĩra nĩkĩ twacoka no ngĩgatirĩrĩ ni yakio yakwa ya mbere ina degree ya economics and anthropology from the University of Nairobi na nĩ ngwĩciria na gaciĩ nĩ okahana akagathoma nake nĩ ngwĩciria ndiraffectwo nĩ ũhoro ũcio mũraragia gũkũ itarĩ ho na ngetagwo nĩ ũndũ wa right of reply na rebuttal atirĩrĩ tondũ arĩrĩ angĩkorwo nĩ tũrona maũndũ marĩa igoti rĩratuire na nĩ tũrona kĩrĩa twĩkaga na gĩthũngũ ripple effect no maikino kwenda rĩrĩ tũkwenda twacoka na ũnjĩtĩkĩrie ũheo ndagĩka ĩmwe tu ona korwo mwagĩrĩte wakiri kumako muthako ũrĩa mwathakĩirwo na tinyuĩ ndauga muthako andũ arĩa itũma tweheria hau arĩa muthako ũrĩa wathakirwo rĩ ona wakiri kumako ona even those judges gwĩciria rĩu nĩ hĩndĩ maramenya ũrĩa mekirwo karata kagekirwo harĩa maiyĩirwo maiyo na gwĩciria ona makĩandĩka judgment ĩno rĩ nĩ gũkorwo ya magegania mũno tondũ ona matieciririe ũguo na ũragĩtuĩka mawakiri ona wa mwena wacio ona matiĩkĩte homework andũ aya mekire atĩrĩ na gũtiga mũndũ majuga atĩrĩ tondũ gwĩkire mheshimiwa tiga atĩrĩrĩ Kenya bejuga atĩrĩ gũtirĩ mũndũ aiya gũkura in fact na returning officer presiding officers yo ngiri kenda arĩa mahũthĩrirwo rĩ kũruta wĩra ũyũ wa waganu rĩ nĩo maroraga gĩthurano no Raila oka haka ugatirĩrĩ mumenye inyuĩ nĩ tũgwĩkĩra andũ 5 polling station matũrorere kura tukaguruka gũkũ ithuothe kinyama minister itu na arĩa angĩ makiuga mũrogeria mũroka akagũthiũrũka ũguo akauga gĩthurano gĩkĩ ona gĩtigwĩkwo tukarũmĩrĩra mũtaratara ũrĩkũ
na ndiguthi igotine uteku mundu igite nduguthi igotine na mamwatirie mukona gutire wakiri urahe instructions ire mukona gutire na activity na mutikuhorera andu akumbe manyitire andu ngiri kenda mike mama negera form 10 fake no itarire ya nene anetwo ni ABC ona ndi muroria chiroba ke tondu rungiyiro ni chiroba coke chiroba na muno kuneana form ire yagirire ya kuyuria results ciari kana agent yo na wega ne njega ne cia agent wa mheshimiwa Muigai wa Kenyatta ona ne njega na saina na mundu uyu netwo form ino ri a saina no tire yagirire ndamikia rugo ramisainira ha iguru we takiwita agent utakire to form ire kwera saina andu wamia kai ne rwamiona kari numije hetoiro a agent tabatamenya wayuri matakiwi yakura makiwa na bodie mwa kedeke ne goje kiatiriri mayuri nyamu cina cia transmit ona cia thie kuri yari ona andu aria mekuria maje kuna ni ciajia gukana itiroko ria kwagiritiria ciagirire ri guti undu ungi katondu horo ni wikiri atia na andu ni matharirie kambe ni mathire kuria mathire agents mainukire presiding officer region ni ahoririe thimu to ni akehetwo kanyamu kake formu girike ndari ikaplanto ci evidence ni nasa na ithu tuwe ugithurano ni kiongero gutire kuro ne moyongereirwo ni form mekirire ria njuru na no ngiona ore ngugaga he ndagika 10 tu ona ndagika 2 ona second data ri ne njiga no nyigire kuria nyime na formu akigomana taira ni namba na ko formu giripoti okuta rekei tuikirie na tugeikagiria tuge atiriri na nikio kira watu jiguae mato todo ndo amaugire mwena tyranny of numbers no na makiuga twina tyranny of brains nitabarira yake muri tuikirie tucoke kaida atari konene